matemo ma mohoro na ngonyite ugeni ni gitagwo mzee wa kazi kihara wa Gathua ni kurokire ituria kieha kinene guku bururi-ini thutha wa mutangathi umwe na uria uri ngumo nene gukorwo arikitie gukua akiamukira urigitani thibitari-ini wa Kenyatta Teaching and Referral Hospital. Martin Kihara wa Gathua arakoretwo agithenio ni murimu wa lung cancer gwa kahinda ka mieri o minini thutha wa murimu ucio gukorwo ukihiriria. Kihara wa Gathua ambiriirie wira wake umemerekia ceceni-ini ya Inoro FM kuria akoragwo agithoma mohoro ma guku bururi-ini ona ma nja ya bururi. Oho mutigaire Kihara wa Gathua ni ararutithanitie wira na ceceni ingi nyingi ta ceceni ya Gicicio FM, Kayo FM na kuria athikiriria othe a ceceni cia ruthiomi rwa Gikuyu macakaite njamba ino na njira nene. Atangathi aingĩ nĩ magĩte ciugo cia kũigana magĩtarĩria ũrĩa marutithanitie wĩra na njamba ĩno kũrĩa rĩtwa rĩa wĩra rĩake rĩrarĩ mzee wa kazi na gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ Kihara wa Gathua. Tũkiuge atĩa rĩu? Mwathani ũhe Kihara wa Gathua kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. May his soul rest in eternal peace. Niturakwendete muno Kihara wa Gathua, no Mwathani arakwenda makiria. Hurũka thayo. matemo ma mohoro na ngonyite ugeni ni gitagwo mzee wa kazi Kihara wa Gathua. Mihango ya